Itũũra-inĩ rĩa Ngiriabu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga arata nĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa mathiko ma kũhurũkia James Njomo Namu. Bwana usehemu yangu. Njomo wa ũkũrũ wa mĩaka 60 arakuire thibitarĩ-inĩ akĩhonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ gwake mũciĩ tarĩki 28 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ mũhetũku. Atongoria a kanitha matongoretio nĩ Reverend Gladys Nyawĩra wa ACK Ngiriabu nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ makĩenda maabitha a borithi gũtigĩrĩra atĩ arĩa magerire ngerenwa nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tũngĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa ma, andũ aya no gũkorwo nĩ tumo tũtogũkorwo si tunakanga na wao. They are our sons, our daughters, our family members. Na ni ngwĩraga these people, if you truly love your son, your daughter, ndũngĩmũiga mũciĩ rĩrĩa areka ũru. Ona nĩ kabe moko nĩ mathirikari arekebishwo akuwe mtu poa arafu akuje. Mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni agĩatha maabitha a borithi gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ oro hamwe na indo kũrũmĩrĩra wĩkinaĩ kuongerereka matũũra-inĩ. Kĩu ti kĩboto andũ mathiĩ na mbere na gwĩka andũ mangĩ ũru. Tondũ gũtangĩ na ekinaĩ, we would not have lost him. Tutange na ekinaĩ ona tũtingĩrarũmĩrĩria maũndũ ma police post. Mũnini wa County Commissioner Ambrose Mukami nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ ũthuthuria nĩ wakinyanĩra, gũkũ akĩranĩra gũkorwo na ũkirĩrĩria gũkũ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhingũra ceceni ya borithi mwena wa Karuso na nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Lakini tunaomba ya kwamba kwa zile security minutes zetu tutaweza kupata police post hapa ndio at least isavu wananchi wa hii area. Tunaomba tu uvumilivu tunapofuatilia hiyo process, na pia tunaomba pia wananchi tu mtusaidie kwa commenting security hapa, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza mkatupatia information tujue ni akina nani wamehusika kwa jambo kama hizi. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.